Ndamugĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ mwega, nĩ mũtugi. Nĩndakena mũno nĩ kũmuona na ngagũca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo. Mwathani arogocwo. Rekei tũmũgoce na tũmũkumie nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Ngai nĩ mwega, nĩ tũgũkũgoca na tũgũkumia nĩ tondũ Mũrungu mwega nĩ ũkoretwo mwega, nĩ ũkoretwo wĩ mũtugi igũrũ rĩa ũmwe witũ. Tũgakoma na tũgokĩra nĩ tondũ wa kũriĩrwo nĩwe. Ũgatũhe hinya wa gũkĩra, ona wa gwĩtwara, ona wa gwĩkĩra maũndũ. Ũgatuonia meciria na ngoro, ona mĩĩrĩ itũ Ngai, ona matũũra maitũ Mwathani nĩ mahonetie nĩ tondũ twĩna thayũ. Nĩ tumagaraga na tũgaceracera gũtarĩ andũ maratũgia kana maratũnyarira. Twĩna ngatho Ngai, nĩ wega nĩ tondũ ona gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩũtũhete gĩa kũgomana, nĩgetha Mwathani tũkũinĩre na tũgoce rĩtwa rĩaku, ona tũmanĩrĩre rũgano-inĩ rũrũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani ciũkĩte, ũromarathima. Nĩ tũngĩhoya Mwathani tũkĩambĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩtũkirĩra mehia no tũthambie na thakame yaku, nĩgetha ona tũkĩrĩa ndeto ciaku Ngai tũngĩona Mwathani nĩwe twagĩrĩire. Nĩ ti tondũ wa wega witũ no nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ. Mwathani thiĩ na mbere na gũtũkirĩra, ona gũtũtheria nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai. Maũndũ marĩa tũkũũria reke mangiumana na kũrĩ we, tũkĩigue reke Mwathani tũigue maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa maimanĩte na kũrĩ we Ngai, mangĩtũrehera kĩguni, nĩgetha Mwathani tũkona muoyo ũtagathira. Irathima o mũndũ witũ na arĩa megũkorwo magĩtũrora mĩtambo-inĩ Ngai, kana magĩtũthikĩrĩria, nĩgetha onao magĩtuĩka a kũrathimwo nĩwe. Nĩtũcokia ngatho tondũ wa mothe arĩa maroka Mwathani mahingu na mamenyerere, nĩgetha Mwathani magĩũke tũnyitane twĩ hamwe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twanacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũine rwĩmbo rũrĩa rugaga hingo njega ya kũhoya, rĩrĩa njaragia na Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ tũkĩte haha nĩ to tukũgomana na tũmanĩrĩrie, no nĩgetha ningĩ tũhoe Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmbire rĩ, atũmbire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, tũmũgoca. Bwana asifiwe. Reke tũrũgame na igũrũ. Namba 12 hingo njega ya kũhoya, nĩrĩo njaragia na Ngai. Ndikana mwena nyĩmbo icio twĩna cio haha ũguo. Namba 12. Hingo njega ya kũhoya, rĩrĩa tũkaragia na Ngai, nĩrĩo rĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nyanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya, rathimaga ngoro yakwa. Mũthamaki mwene hinya, iguaga ngĩgũthaitha. Nĩwe ndaga ngwĩhokage, na ngwendage mĩthĩ yothe. Ngwĩiga moko-inĩ maku, ngweterere mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya, nĩrĩo ũngenagia ngoro, nĩrĩo we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka. Nĩkĩo nĩnyũgaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, ngatũũra
tugane na doaku twetereire muhonokia. Mwathani rogocwo reke tuikare thĩ nigetha njoke njĩte nyina wa Gakia Mũrĩithi oke tunyite ũgeni tondũ niwe tuheaga mweke ũcio. Karibu sana Mũrĩithi witũ Hana, karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Yesu agocwo. Mwathani rogocwo. Nĩ kĩama. Kĩrĩa kĩainairwo nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ gĩkĩ nĩ kĩama. Andũ gũtigana kiumia. Ngai akamarĩithia makonana kiumia. To ũguo nĩ tũkwĩra Ngai thank you. Jesu nĩ mwega nĩ ahonoketie. Wiki ng'ima nĩ atwarĩte na niĩ. Mwathani agocwo. Atuĩkĩte o mũrĩithi mwega na atuĩkĩte wa kũhonokia na nĩ andeithĩtie na nĩ ngenete nĩ ũhoro ũcio. Mwathani agocwo. Amen. Nĩkĩo niĩ ndindaga ngiuga atĩ nĩ tũkĩgoceni tondũ rĩrĩ akuire mũtĩ igũrũ kiuga ũhoro nĩ wathira. Tũngĩrutaga kũ mbũri? Ta rĩu ta mwĩciria kũrĩa tũngĩrutaga o mũndũ gwake angĩrutaga mbũri kũ ya gũthiĩ kũhoera gũthathaiya Ngai nĩgetha tũrekerwo mahĩtia na maciana na njũa ici nocio ningĩ tũkwĩhumba. No Ngai nĩ onete kũnene mũno akĩona nĩ kũrĩ hĩndĩ akarathima andũ kũringana na Ibrahimu maiyũre thĩ mage ona kĩndũ gĩa gũthiĩ mũtĩ-inĩ kana kĩrĩma-inĩ nĩgetha mathiĩ makaruta igongona. Akĩruta rĩa kũigana akiuga ũhoro nĩ wathira na no twagaga kuona ũhoro nĩ wathirire tũkambĩrĩria gũthiĩ maũndũ-inĩ na twerirwo ũhoro nĩ weka atĩa agĩcoka ariũka. Niĩ ndĩciragia ũhoro ũcio ngĩhunjĩria ndĩ nyiki agĩthiĩ akĩraga andũ Ngai na thayũ o ta ũrĩa ithe witũ anyendete nĩguo ndĩmwendete inyuĩ ona inyuĩ mwendane. Rĩu tũrĩa magwo nĩ kũgĩa na thayũ andũ magathiĩ maũndũ-inĩ ma gwetha thayũ na hatirĩ thayũ ũngĩ. Ona wetha thayũ gwĩ ciana ndũkuona, ona wetha mbeca-inĩ ndũkuona angĩkorwo thamaki nĩ mararega kuona, angĩkorwo itonga itiragona ũgũthiĩ ũkawone. Hallelujah, sifa sana mwana kondoo Yesu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya. Sifa Mwana kondoo Yesu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Daima namtegemea, damu ikifanya kazi, nikioga kwa chemchemi itokayo Mwokozi. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za Mwana kondoo Yesu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Nilijitahidi sana, niliteswa na dhambi, nilifungwa minyororo, Yesu akanifungua. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za Mwana kondoo Yesu imenisafisha
utukufu kwa Yesu. Amen. Nitamwende nyothe na mugĩe na thayũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibuni sana. Amen. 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 Thengi mũno mwarũ ithe witũ nĩ gũtũririkania ona thakame ya gatũrũme ĩyo yatũthambirie nĩ wega. Ndirikanagia andũ kiumia atĩ kĩgatũmire andũ arĩa monirio Johana me kũrĩa mahotanĩte tondũ wa maũndũ maya, thakame ya gatũrũme na ũira. Na hau hena maũndũ maingĩ ndangĩririkania andũ, na nyenda gũikara ngĩmaririkanagia atĩ wĩra wa thakame ya gatũrũme we ndũngĩka atĩa, ndũngĩhota. Naguo ũira ndũkũrutwo nĩ Mwathani na ndũkũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ. Thengio. Rĩu he maũndũ merĩ, wĩra ũrĩa ũtangĩhota ũkarutwo nĩ thakame, naguo wĩra ũrĩa ũngĩruta na ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũngĩ, nowe wiki no mũhaka ũrute wĩra ũcio, ũira wa kanua gaku. He mũndũ wĩna ũira, he mũndũ wĩna ũira, mahinda ma ũira wa gatũrũme kahaha. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Harĩ marĩtwa nĩ mũkĩnjũĩ, njĩtagwo Naomi Kamau, na mũndũ makĩria nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndoka gũcokia ngatho. Ũndũ wa mbere, mweri mũgima kuma Januari ngoretwo itekũigua wega mwĩrĩ, na nĩ homa ndagwatirio nĩ andũ maumĩte ona kũu Dubai magĩũka. Ũguo rĩu nĩ ndarĩ na rũkorora rũru mũno. Ngĩthiĩ ngĩona rĩu rũkorora rũrũ tondũ nĩ rũthire na mbere rĩ, reke thiĩ ngone ngathimwo COVID. Ona tũtiakĩhetwo kit iria cia gwĩthima, ngona ndirĩ, no rũkorora rũrũ nĩ kĩĩ? Ndagĩka ya mũico ngĩigua ta ndaigua wega, na ngĩũka nginya kanitha. No reke ngwĩre gũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndarwarĩte, ngĩthiĩ harĩa patient first. Patient first makĩnjĩra rũkorora rũu rũratukanĩte nginya na nyamũ ĩno gwĩtwo bronchitis. Rĩu niĩ ndaiguaga gĩthũri rĩ, ndarĩ mũrwaru. No mũthenya ũmwe o ngĩnyuaga ndawa ndiakĩheirwo nginya antibiotics, ngĩhũrwo thimũ mbica gĩthũri ngĩkwatia. Mũthenya ũmwe ngĩigua ũndũ ũranjĩra hingũre ũhoro wa Isaia 58 ũrĩa yugaga ũhoro atĩ kĩboko kĩa mbere kũhũrwo rĩ tũhone mĩrimũ. Mũrimũ ũyũ rĩ kaĩ ũkĩrĩ mũnene atĩa ũkĩrĩte nginya kĩboko? Niĩ ngĩrũgama ngiuga kĩboko kĩu nĩkĩo ndoya na thakame ya Jesũ na rĩtwa rĩake rĩũke rĩnine rũkorora rũrũ. Ona pastor nĩ ndĩramũheire testimony ĩyo ngĩmwĩra rĩu kaĩ ndirĩ mũru. Rĩu kuma last week ndiagĩthiĩte rĩu o Sunday, kuma o Monday ngĩambĩrĩria gũthiĩ njiguĩte wega. Gĩthũri rĩu rĩrĩa ndĩrathimirwo nĩ kĩega biũ. No ngĩrwo na kĩagĩrwo nine antibiotics nĩ irathirire ira. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ithe kũu tũkũgathĩra Mwathani na kiugo gĩake nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, na niĩ njugaga kiugo gĩake nokĩo kĩngĩgũteithia hĩndĩ ciothe. Waigua nĩ wanyitwo nĩ gaproblem fulani, thiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũgethe kiugo kĩu kĩrakonania na ũndũ ũcio rĩ nĩ kĩrĩkũ. Rĩu niĩ nĩkĩo kĩohonania na nĩ ndakĩhonirio na nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũgũkũgoca Jesũ gatũrũme ka Ngai, Jesũ Mwathani arogocwo. Cio wĩira wa gatũrũme. Mwathani ahoranagia na matukũ ma tene hĩndĩ ya Isiraeli hĩndĩ mũnabii oiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 8:22, is there no balm in Gilead? Kaĩ gũtarĩ ndawa kĩ kũrĩa Gilead? Gũtirĩ mũrigitani, no mũrigitani haha. Mwathani arogocwo. Mũrigitani ũrĩa mũnene. Nĩ twathiaga gĩtukanio wa Njirũ wa rũĩ na rũrigi wa rũriĩ tukanyua maruba-inĩ, no honagia andũ nĩ Ngai. Ũcio nĩwe twĩhokete. Rĩu ndikana he mũndũ wĩna ũira
Riu nigetha tuheane indo citũ nĩ tũgũthiĩ mabuku-inĩ maya ma nyĩmbo na nĩ tũkũina rwĩmbo 106 na twĩna rwĩmbo rũu tũkũina tũkĩheana iheo citũ na wona twarĩkia kũheana mũndũ wa mũcoka kuona nĩ pastor. Bwana asifiwe. Andĩ mũririkanie tũheanaga arĩa megũkũ makaheana baribari nĩcio mbeca cash kana ũkandĩka ceki ũkamĩandĩka Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC. Ũkorwo ũrarora harĩa mũtambo-inĩ wĩ mũtambo-inĩ no ũtũme ceki yaku na bũthita ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center 9118 Berea Road Baltimore Maryland 21236 kana ũheane na cash app. Wathiĩ thimũ-inĩ yaku wandĩke rũri rwa ndora EGW na namba 2 nĩ namba icio cigũtũkinyĩra kana ũheane na PayPal na wathiĩ mũtambo-inĩ wa PayPal wandĩke paypal.me/Ebenezer77 na kĩrĩa ũkũheana nĩ tũgũkĩamũkĩra na nĩ tũgũkwandĩkĩra nĩ twanyita. Reke tũhoe nĩ tondũ indo icio ciheanĩtwo na icio cikũheanwo nĩ ndungata cia Ngai na tũririkane atĩ nĩ Ngai ũtũheaga hinya wa gũthũkũma. Bwana asifiwe. Na nĩ Ngai ũtũheaga hinya wa gũcokanĩrĩria na nĩ Ngai ũriragĩra indo icio twacokanĩrĩria. Kana mũti handũ macokanagĩria cikarĩo nĩ ngũnga na tũgunyũ na mũthũa na kĩrĩa kĩngĩ na mbĩa. Kana nĩ maiguire mũthuri wathite agatũracibaga mbeca akaigaga ithandũkũ nacio mbeca ikĩte atĩa ci hau mbĩa cirĩaga noti cikarĩa na no gwĩka atĩa no gũikio raikia. Koguo ona ũkorwo ũkĩhota gũcokanĩrĩria na gũkorwo cirĩ oho nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa Mwathani atũhete na kĩrĩa Mwathani ekĩte nĩ tondũ wa gũtũrirĩra ithuĩ. Mwathani thengiũ nĩ tondũ no tũhotithie Mwathani gũthũkũma na kumagara ona gũtũma Mwathani tũgũtuĩke a kwendeka nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete ona biacara iria Mwathani ũhete ndungata ciaku. Mwathani maheagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ magathiĩ na makaruta na magacoka Mwathani gũtarĩ ũgwati monete. Ona kũmamenyerera mebara ona mena andũ Mwathani mararutĩrĩire nao ona angĩ Mwathani andũ mangĩ magera ngero. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ mamenyereire ona ũkameka wega. Ona kĩrĩa Mwathani mathiaga magacokanĩrĩria nĩ ũkĩmenyagĩrĩra nĩ tondũ Mwathani ũguaga nĩ ũkĩmenyagĩrĩra makĩria ma ndungata ciaku iria ikwĩhokete. Ona Mwathani ũkaingata memenyi ona ngũnga ona tũgunyũ tũkaga kũrĩa indo iria Mwathani andũ aku macokanĩrĩria. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ menyereire andũ aku Ngai. Ona gũtirĩ macira mareheirwo andũ aku ona gũtirĩ mĩrimũ na gũtirĩ maũndũ ma kũmanyarira mamakorete. Nĩ twĩna ngatho twĩ mbere yaku. Thiĩ na mbere na kũmarora na maitho maku marĩ tha na kũmarathima na kũmatirĩra gĩthithi gĩaku na ũtũme maũndũ mothe Mwathani mathiĩ na mbere na gũkwenda mũno ona gũkwĩhoka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Ona ĩkĩrĩa maheana Mwathani ũrokĩamũkĩra na ũrokĩrathima. Ona megũkĩrutithia wĩra reke Mwathani magĩkĩrutithia wĩra kũringana na wendi waku Ngai nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho. 106 kana 106 tũkũina rwĩmbo raugaga Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ. Na wona twarĩkia pastor nĩ gũcoka nĩgetha oke haha nĩgetha twĩke ũkia Ngai. 106 nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai. Kei tũrũgame na igũrũ. Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ akĩenda kũigua ũhoro wake tondũ wa ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia na niĩ nĩngũikara o harĩ Jesũ na ndĩnyihie mũno andute ona niĩ. Mariamu nĩ athire o harĩ Jesũ akĩruta wĩra mwega ma akĩrehe maguta matuĩke ta mũhera na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesũ wĩra wa Mwathani ona niĩ ndute na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani agĩkena ma
agĩcoka kwĩrana Mwathani nĩariũkĩte, na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo nĩ ũndũ wakwa mwene, na ndĩ o mwĩhia ngĩthiĩ harĩ Jesũ kwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie, ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio, ningĩ gwake igũrũ ngamũkumagia. Karibu sana pastor. Ageuke. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ kũmuona inyuothe, ona nĩ wega nĩ kũigua ũira, ona tũkaigua nyina wa kũi Jesũ nĩ amũhonetie. Kĩu nĩ kĩama na nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu tũkũrũgama na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie okay. Ngwendete kũriganĩria rĩu no nyina irimũ ndangĩreka ndiganĩrwo. Ona rũrĩa ndĩrenda kũruta ona nĩ ndĩrakĩruo na rĩu ndigũcaria. Rũrũ ndiũĩ kana nĩ rũrĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, I don't know. Nĩ ngũmwĩra kana nĩ rũrĩho, rũrĩ nĩ rĩa kĩroho kĩngĩ ndĩnakĩo haha. Haiya, Mwathani nĩ mwega, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũhete ihinda rĩngĩ na agatũkenia. You know, Mwathani rũcinĩ atwĩrire atĩ tũrĩathiũrũrũkĩrie torĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, na ithuĩ tũrĩathiũrũrũkĩrie nĩ Mwathani. Na kiugo kĩrĩa Mwathani egũtwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tondũ tũrĩathiũrũrũkĩrie nĩ irĩma, mũtino nĩ mũndũ ũrĩa ũkuma nja ya Jerusalemu. Tondũ mũndũ ũrĩa ũkuma nja ya Jerusalemu ndekorwo ũgitĩri-inĩ ũrĩa tũragitĩra. Kĩu nĩ kiugo gĩũkire ti kĩrĩa ndĩrahunjia gĩa Thaburi 125 atĩ ithuĩ nĩ tũrigicĩirio torĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, nĩ warĩa mehokete Mwathani marĩkoragwo marigicĩirio. Rĩu rwĩmbo rũrĩa ndĩraina mũndũ no arore ngamba-inĩ arore kana rwĩho ndiũĩ kana rwĩtagwo mũtheru wa Ifiraimu. Mũtheru wa Ifiraimu, tawa wa nyũmba ya Jakubu. Mũtheru wa Ifiraimu, tawa wa nyũmba ya Jakubu, baba nginya omba igũrũ no kĩũmba thĩ na indo ciothe. Jehova maũndũ mothe wĩkaga na ũthingu na ihoto, tũgweta tũiguĩre tha mũndũ ũgatharie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ. Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie ona tũgagũkararia, wĩ mũthingu thikĩrĩria tũkumbũrĩre mahĩtia, no hingũre maitho wone twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga, na ng'aragu na kũũta na thũ igatũrigicĩria. We kĩhoti mũthamaki wa kĩhoto tũrekere, tondũ Ngai moko marĩa wathambirie no kĩamũra. Waigĩrĩire mĩtwe itũ nĩ ithuĩ twamagĩire bata, mũrĩithi wa Isiraeli mehia morimũ tuoere. Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie mĩtwe itũ moimĩte rũrĩmĩ rwaku nĩ twamaconorithirie. Kwĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itoĩ rĩtwa rĩaku,
twagũthaitha ririkana kwĩhokeka kwa mũrũguo, maathani marĩa mũrũguo acurĩirio mũtĩ igũrũ, na mĩĩtwa yobatithio na irĩkanĩro cia ũhiki na magongona matheru, no thingu tũgĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabuthũkĩira ngoro. Cokerera ngoro citũ Jesũ kĩgongona kĩama, ririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩtĩ gĩa ũthamaki igũrũ, ũgĩũka thĩ kũnyarirwo, we mũtheru ahũrirwo na kĩboko tũirekere, maathani marĩa mũrũguo acurĩirio mĩtĩ igũrũ, na mĩĩtwa ya ũbatithio na irĩkanĩro cia ũhiki na magongona matheru, no thingu tũgĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabuthũkĩira ngoro. Cokerera ngoro citũ Jesũ kĩgongona kĩama, ririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩtĩ gĩa ũthamaki igũrũ, ũgĩũka thĩ kũnyarirwo, we mũtheru ahũrirwo na kĩboko tũhonokie. Baba, we mũtheru na wa kwĩhokeka, we wahũrirwo na kĩboko nĩgetha tũhonoke, we watandiũrirwo mũtharaba-inĩ ũkĩhũrwo iboko irĩ njaga. Mwathani Ngai wakwa, ndagũthaitha tũthambie no tũrekere Mwathani, kũrĩa guothe Ngai tũngĩkorwo twĩtukanĩtie na tũkahũrithia Roho Mũtheru Mwathani, Jesũ witũ tuohere no tũthambie Ngai. Awa mũthingu nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe Mwathani, nĩ twĩrirĩirie gũgakuona ũthamaki-inĩ wa arĩa me muoyo, nĩ twĩrirĩirie Ngai witũ gũcoka gwaku tũgakorwo twĩiguĩte, no rĩu Mwathani no ũtũtheririe, no ũtũthambirie Ngai, no ũtũteithirie, na nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũi tũtikae gũconorithia rĩtwa rĩaku itheru, nĩgetha Ngai wakwa tũririkanage mahũrwo marĩa wahũrirwo, nĩgetha tũkoneka ho mũtĩ-inĩ wa muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra rũcinĩ rwa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai. Awa mũthingu nĩ nyitĩte mbaca haha Mwathani, mbaca ĩrĩa Ngai wakwa mũthamaki ya mbeca iria irutĩtwo nĩ andũ aku arĩa marũgamĩte na kĩgongona kĩa Ebeneza Mwathani. O mweri magĩathana makiuga nĩ marĩrehaga mbeca, nĩ marĩrutaga kĩrĩa mũrĩkanĩire nao Mwathani, makarehe Ngai, na nĩgetha kĩgongona kĩa Ebeneza gĩgakĩka. Ngai ndakĩrathima andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndarathima marĩtwa maya Ngai ndĩmohete na igũrũ kũrĩ we Mwathani. Jesũ ririkana njĩra ciao, no ririkane njiarwa ciao Ngai. Awa mũthingu kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũmwe wĩna thĩna ũromũririkana Baba, nacio mbeca ici mwakora igaka Ngai wakwa, ũngĩroga agĩtuĩka ta nyũmba ĩrĩa wakĩirwo nĩ Sulaimani Mwathani, ĩrĩa Ngai andũ mateng'agĩrĩra kuo makahonoka, ĩrĩa andũ mahoyaga marorereirie maitho mao Ngai magatuĩka kũiguĩrwo tha, ĩrotuĩka nyũmba ya kũhoerwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe Mwathani. Ngai witũ mũndũ agĩgakinya kũu Baba, anaruta kĩndũ nĩgetha Ngai witũ gĩtuĩke gĩa gwaka nyũmba ĩyo, agũkaĩre nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa naruo ateng'eretio nĩ thũ Ngai. Nĩ twahoya ũkamaririkana Jehova, ririkana njiarwa ciao, no ririkane andũ ao, meke maũndũ mega Ngai wa muoyo, na mĩhuko yao ndĩrĩ hĩndĩ magekĩra indo ciao mĩhuko mĩtũrĩkangu, matirĩ hĩndĩ Ngai witũ makahuhĩrwo kĩrĩa gĩtigarĩte hĩ-inĩ ciao, nĩ tondũ nĩ ũgũtũra ũmarathimĩte nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima Mwathani Ngai. Ihinda rĩrĩ ngĩcoka kwaria kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ndakwĩnengera na nĩ ndakwĩrekereria Jehova, nĩ ũndũ Mwathani kiugo gĩaku kĩigana tawe Ngai. Awa mũthingu reke nduĩke mũtũrĩre ũrĩa ũkũhuhwo nĩwe Ngai, na nĩgetha ũcoke gũtwarĩria Baba. Nĩ ndagũthaitha kwenda kwa mwĩrĩ na thakame Mwathani gũtikae kuoneka ho na gũtikaiguĩke ho Ngai, no
makiria wendo waku woneke ho Ngai ritwa riaku rirogocwo na rirotugira twagucokeria ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho amen. Kiugo kiria tukuthoma muthenya wa umuthi tuguthoma kiongo kiria ndiwikana ni ngumenya gutaura na Gikuyu muturire witu kana ihinda riria riothe muturire-ini witu twikuo ni training tukoragwo turi thiini wayo tukoragwo tu ihinda ria guturainwo ndiye training yetagwo atia na Gikuyu na nigetha tugakorwo tukihota gwathana na Kristo hindi ria agacoka mwathani arogocwo kuhariririo amen. Muturire witu wa thino yothe ukoragwo ati ni kuhariririo turahariririo na undu wa kurutwo maundu ni mwathani tukihariririo uria tugatura na mwathani Jesu na uria tugatura tuthamakaga na mwathani Jesu. Gwira andu a Gikuyu kuri andu moigaga atiriri nie ndiramaka ona korwo ngerwo nyingire murango hingwo asa nie ndiramaka uria ngerwo akorwo ndiramaka uria okerwo ndahe kiwabici kinene ni ugakihataga nie ndirenda gukorwo ndirira mwathani atherie nigetha hariririke nigetha hindi yo tugoka gwathana na Jesu guku miaka ngiri iri na ni mwite tucio ni ndarutanire cia kuguririo riria turoka guthamaka guku na mwathani miaka ngiri iri ni gwitheria na kwira mwathani theria haririria ndwira no nengerwo bururi wa America njirwo ni nie ndiathanaga ku maundu mothe no mahoteke so ndugotweka ciboka undu kana oino ndungimenya na hindi yo utikamakania tondu ona gutire mundu takaigwa ruga iri oraria utiramakania kuri okerwo gathane ukaragia language ruga iyo yao ya kuu ni uhoro munene geragio horo wa gucoka kwa Jesu ngaigua ta ngombuka tondu ni ndimenyete ni uhoro munene amen. Tuguthoma tukwambia guthoma ibuku ria Efeso na thaa nä igirwo thio na ndiramenya nä thaa cigana na nä tå teithagia rä rä a ä harä a no nä kä guithä twä na ndagä ka nyinyi må no thä-inä wa Efeso 5 na ngå thoma kamũhari ka 27 Efeso 5 nigetha ahote kwirehere kanitha wiriri utari na kameni kana handu hagutharu kana undu ona umwe ta ucio no utuike mutheru na ukaga kaugu mwathani arogocwo ucio ni kanitha uria Jesu aroka kugira nigetha tukahariririo kanitha ucio twahariririo tugacoka tuke guku turi ahariririe na turi hamwe tuyuka guthamaka na mwathani Jesu kaundu kega muno Ngai arotuteithia ati ithuothe tugakorwo ho amen. Ndeto iria ingi ngwenda tuthome tuguthoma ibuku ria Esther ibuku ria Esther rikoragwo gatagati ga thimo ibuku riri ritarahinguka kuria ndirahinguria Jesu ibuku ria thimo ria Ayubu sorry mundu ndakambiririe no igwa ndirathie kuga thimo makoro mariganitie na Nehemia na Ayubu niguo ta Ayubu jo nyina imuga ndakirigwo kandoiga riria ritari rio thini wa ibuku ria Esther 2 nirio tuguthoma
na njere miwani tondu turamba twa gikuru tuthia tunyihite thiini wa ibuku ria Esteri 2 na ngwambiriria kamuhari kemwe ni nguthoma tumihari tuiganona. Na riri thutha wa maundu macio marakara ma muthamaki Ahasuerusu mahorera akiririkana Vashiti na uria ekite ona itwa riria atuiriirwo ria uria egwikwo. Hindi iyo ndungata cia muthamaki iria cia mutungatagira igikimwira atiri, muthamaki witu, reke ucaririo airitu ethi ciororerwa, nawe muthamaki witu uthure anene a bururi waku wothe, umatue ongania a airitu aria ethi othe ciororerwa marehwo nyumba ya muthamaki guku Shushani, maigwo nyumba iria ituragwo ni andu anja na maroragwo ni Hegai munene wa uria wihokeirwo maundu ma nyumba ya muthamaki ucio aikaragie andu anja na maheo indo iria mabatairio nicio ni undu wa gwitheria nake muiritu uria urigukenia we muthamaki witu atuike mutumia waku ithenya ria Vashiti. Naguo uge ucio ugikenia muthamaki nake agika ota uguo. Na riri Shushani nyumba ya muthamaki kwari Muyahudi wetagwo Moredekai muru wa Jairo wa Shimei wa Kishu Mubenjamini. Nake ni gutahwo atahitwo akarutwo Jerusalemu hamwe na andu aria matahaneirio na Jekonia muthamaki wa Juda uria watahitwo ni Nebukadnezaru muthamaki wa Babiloni agitwarwo niwe bururi wake. Nake agikorwo niwe warerete Hadasa na niwe Esther mwari wa ithe mukuru ni undu wa ndari na ithe ona kana nyina. Nake muiritu ucio ari kirorerwa na agathakara muno, nao ithe na nyina makua, Moredekai akimwioera agituika mwari. Na undu ucio ugikinya atiri ati wathani wa muthamaki waiguo ona uria arutite gwikwo, nao airitu aingi magikorwo monganitio kuu Shushani nyumba ya muthamaki niguo maroragwo ni Hegai. Esteri onake agitwarwo kuo nyumba ya muthamaki aroragwo ni Hegai ucio waikaragia andu anja. Nake muiritu ucio niamukenirie agigikwo maundu mega ma utugi niwe. Nacio indo iria ciaheanagwo ni gwitheria akimuhe onarua ona akimuheithia irio ciake cia muthenya o muthenya. Ona ningi akimuhe ndungata 7 cia iritu aria maheanagwo marutitwo kwa nyumba ya muthamaki. Nake akimuthamia haria aikaire mena airitu acio ake 7 akimatwara handu hega muno gukira hau hangi thiini wa nyumba iyo yaikaragwo ni andu anja. Nake Esteri ndakiumburire ruriri rwao ona kana andu acio ni undu Moredekai niamutarite akamwira ndakanoimbure undu ucio. Nake Moredekai agitura ahitukagira hau nja ya nyumba yaikaragwo ni andu anja muthenya yothe niguo amenye uria Esteri atarie ona uria uhoro wake uri ikara. Tukwamba gukinyia hau maundu maya na ni ngwenda kumwira mundekere tondu muthi ni njui ngwagwo ni kumuhe ndeto iria ciarie cia guthie na mbere ya githomo kiu kingi gia Sadi, no gutikiri na thina no turi hunjia. Mahinda maya ndeto iria ngwenda kwaria ni ati ihinda riri toguo twoiga ni kuhariririo turahariririo ihinda ria mwathani Jesu ria gucoka.
na tukiharĩrio ihinda rĩa mwathani Jesu rĩa gũcoka nĩ tũkuona rũgano rwa mũirĩtu ũyũ gwetwo Esther. Esteri ndarĩ mũndũ wamenye ndokĩte Shushani tondũ wa kwenda mũndũ nĩ gũtahwo matahirwo rĩrĩa andũ a Ngai maremeire Ngai na magĩthamio magĩtwarwo ithamĩrio. Nebukadinezaru akĩmataha. Na rĩu mahinda maya tũrona kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩka, mahinda marĩa mũthamaki ũgwĩtwo Ahasuerusu akenete mũno na aketa andũ ake moke makenanĩre na marie. Inyuothe nĩ mũĩ rũgano rũu. Eta mũtumia wake nĩgetha eyonanie nake, mũtumia wake akĩrega gũka. Na rĩrĩa mũtumia wake aregire gũka agĩgĩtuĩka nĩ eka ũru mũno na athuri makĩingĩrĩra na makiuga no nginya ateo. Na mahinda marĩa gwatuĩkire nĩ ateo rĩ, nĩ ndĩratuĩragia ũhoro wega ngona atĩ gatagatĩ ka rĩrĩa Vashiti ateirwo na hĩndĩ ĩno kũracoka kwĩrwo gũthurwo kana rĩrĩ mũthamaki aramũririkana yarĩ mĩaka ĩna. Ũgakĩyũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ marĩ mĩaka ĩna atũrire atete Vashiti na ndeciragia ũhoro wake. Rĩu ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩatũmĩte ariganĩrwo nĩ weka ateciragia ĩto nĩ hinya mũno mũndũ ũmwe atuĩke atĩ aikarire o wiki na ndareciria. No ndĩrathoma ndĩrakora atĩrĩrĩ, andũ arĩa ogĩ mathomaga maũndũ ma Bibilia na arĩa magĩtuĩragia history rĩ, nĩ haro kwagĩire. Haro ikĩrũo nyingĩ mũno agĩkorwo mwĩndĩ wĩna haro, kwĩna haro na gũkũ, kwĩna haro na gũkũ, kwĩna haro na gũkũ. Na mahinda marĩa haro ĩyo yarũagwo ũguo, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ndarĩ na ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa Vashiti. No hĩndĩ ĩmwe nĩ gwakinyire akĩhotwo mũno, akĩhotwo mbara na akahotwo ĩngĩ na akahotwo ĩngĩ. Ihinda rĩu rĩgĩkinya atĩ nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu eciririe ũhoro wa mũtumia wake. Rekei ndĩmwĩre, mũndũ eciragia ũhoro wa mũndũ wake rĩrĩa kwagĩa thĩna. Na rĩu tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ainũka mũthuri ũyũ arĩ o wiki. No hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire thĩna akĩmenya korwo Vashiti oima haha nĩ angĩanjĩkĩra gakoro kanini, nĩ angĩanyũmĩrĩria. No rĩu haha arĩ o wiki. Na rĩrĩa ndungata ciake ngwĩcia nĩ kũmoria moririe, kwĩ mũndũ wonaga Vashiti no agĩtũire kana hihi tondũ nĩ akĩmũteire rĩ, tũtikĩmenyaga kũrĩa agĩthire rĩ, akĩũrĩrĩria. No naguo tondũ warĩ mũbango wa Ngai Vashiti ateo rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũngania airĩtu. Na nĩguo gwĩciragia atĩrĩrĩ, to gũkorwo na mĩaka ĩno ĩna, tondũ mũirĩtu angĩkorwo oima na mĩaka 24 rĩ, githĩ mĩena ya gĩthire ndakinyia 28, kana akiuma na mĩaka 10 na kĩndũ ndangĩtuĩkire wa kũhika. Ihinda rĩa Ngai rĩgakorwo nĩrĩo rĩega na nĩrĩo rĩetereirwo. Egiteri mahinda marĩa arehirwo kana rĩrĩa Vashiti augire rĩrĩa andũ monganirio, airĩtu magĩkĩũnganio mĩthemba yothe, mĩthemba mĩingĩ mũno. Gũtuĩkaga airĩtu arĩa monganĩtio marĩ airĩtu aingĩ mũno, marĩ makĩria ya airĩtu 360. Marĩ aingĩ mũno. Na airĩtu aya othe gũtirĩ mũndũ mũthamaki atageraga harĩ we. O ũmwe agoka, o ũmwe agoka. Na hĩndĩ ĩno Ahasuerusu rĩ, aigua nĩ akenirio nĩ ndeto ici rĩ, no wĩcirie atĩ airĩtu aya othe nĩ marona ũrĩa marehetwo kũu makĩhana njũgũ. Na mũirĩtu ũrĩa ũrehikio noki no ũmwe. Rĩu rĩ, nĩ hathara nene mũno ya gũtũũra wetereire, gũtũũra wĩharagĩria, gũtũũra wĩigua. Na rĩu mũtikariganĩrwo ũrĩa gwathiaga, atĩ wona wathiĩ waingĩra kwa mũthamaki akũrega ndũgathiĩ kũhika rĩngĩ, ndũkahika. Waigwo kũndũ ũtũũre we kũu, ũhana ũraigua magĩtwo concubine. Kwoguo rĩ, rĩarĩ hathara njũru mũno. Na rĩu airĩtu aya o mũndũ nĩ ageragia, hihi nĩ niĩ ngoywo, rĩngĩ kĩngĩgiria ngoywo, agakĩoya kĩrĩa ekuoya agathiĩ akoyania. Na andũ aya airĩtu aya maheagwo o kĩrĩa mũndũ ekwenda, metereire mũthenya ũcio ũmwe. Egiteri mahinda marĩa athiaga kwa mũthamaki kwa mũrori ũcio, nĩerĩtwo nĩ mamae Moridekaĩ, ndũgathiĩ kuuga wĩũ, ndũkoige we kwanyu nĩkũ, ona ndũkaheane ũhoro wa andũ anyu, ona rĩtwa akĩmũgarũra, handũ ha gwĩtwo Hadasa akĩmwĩta Esther. Na Esther rĩrĩa ndĩraroraga yarĩ
ke ngai imwe ya Babiloni kana iyo ciatũra Babiloni kana ya ngai icio ciao cia Babiloni yetagwo Aista. Rĩu koguo nĩ wetanirio nayo na mahinda marĩa Esther atũire ahithĩte nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũrĩa tũkaga bũrũri ũyũ ũgakora atĩrĩrĩ mwana akorwo kire mũnyinyi gũkũ rĩ aragio ta andũ a gũkũ ta rĩu ona Amoni ũngĩigua gĩthũngũ kĩrĩa maragia ithe tũtingĩkĩaria tondũ ithe twarehirwo gũkũ gĩthũngũ gitũ gĩkĩhĩtanu already no marehirwo gũkũ metwana koguo magĩkũra mararia gĩthũngũ gĩa gũkũ na nĩkĩo ũkũigua na Amoni nĩerega kwĩra mũthuri wakwa igũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ we ndaragia gĩthũngũ kĩũru nĩaragia gĩthũngũ kĩega koguo rĩ mwana ũcio akaria gĩthũngũ tondũ nĩ akũrĩire gũkũ no rĩu thĩna ũkĩrĩ haha angĩcoka athiĩ ũmwĩre rĩtwa atetagwo Wanja rĩu tondũ tũirĩtu tuothe na arĩa othe nĩ mamenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũkiti wa gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ wĩtagwo Wanja kana wĩtagwo Wanjirũ. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Mordekai akĩenda kũgitĩra mwana ũyũ wao wa mũrũ wa nyina akĩmenya kũmwĩra rĩu nĩ rĩtwa ngũgũcenjeria wathiĩ kũrĩa ndwĩtagwo Hadasa nĩ wanyita wĩtagwo Hadasa wĩtagwo atĩa Esteri no nginya angĩaririkanire ũguo nĩ mũhingũro wa gũcenjio rĩtwa ũrĩa wĩ thĩna ndoka bũrũri ũyũ tondũ mũndũ no mũhaka ũgerere mathĩna-inĩ rĩ nĩ ndirikana ndakinya ũguo ngĩheo rĩtwa nĩ mũndũ atĩ ndute wĩra narĩo no ndathiĩ kũrĩa ndathire rĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa njĩtagwo rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno rekei ndĩmwĩre rĩtwa rĩrĩa ũtetagwo rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩaku ũgĩgeciria atĩ nĩrĩo ũgũtinda rĩo tinda ũkĩririkana atĩ nĩrĩo wĩtagwo nĩ ũhoro mũritũ mũno na Esther no nginya angĩaririkanire rĩtwa rĩake no nginya angĩaririkanire athiĩ kũrĩa akamenyaga we ti mũkũu we nĩ mũkũngĩ nĩ gũka okĩte na Mwathani arotũteithia kũmenya atĩ ona gũkũ tũtukanĩte na andũ arĩa aingĩ mũno ithuĩ tũtirĩ a gũkũ. Haleluya. Nĩ kũrĩ gwitũ kũrĩa twĩtĩtwo nĩ kũrĩ gwitũ kũrĩa tũthiaga na koguo rĩ ona tũngĩheo marĩtwa macio nĩ tũĩ timo twĩtagwo. Mwathani arogocwo. Esther rĩrĩa mathire magĩkĩheo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ akĩheo kwendekana kana gwĩtĩkĩrĩka he mũmarori ũrĩa wamaroraga akĩheo gwĩtĩkĩrĩka akĩheo indo na ihenya na akĩheo irio na akĩheo ndungata ciake na agĩthamio kũrĩa ikaraga nĩ tondũ rĩrĩ waheo gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩkĩo ũndũ andũ matangĩhota kũmenya. Rĩrĩa wetĩkĩrĩka nĩ Ngai andũ marĩroraga makarigwo karĩa atĩa gũthiaga rĩrĩa mona to kwerekeire gũthira makona ningĩ nĩ warirũka nĩ tondũ we wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Na mahinda marĩa Esther atũrire na andũ aya o mũndũ agagĩthiĩ mũndũ atonya rita rĩake atonyaga kũu agacoka agatwarwo nyũmba ĩngĩ rĩu we nĩ waikara kũu weterere na indo othe magĩgathira ta wĩcirie mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie nĩ iherithia inene mũno tondũ ndũĩ nĩ ũgatuĩka kĩ. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai aratwĩra atĩ we aroiga ndagatũtiga ona atĩa. Mahinda marĩa Esther atwarirwo kũndũ kũu nĩ aheirwo mũndũ wa kũmũroraga na wa kũmũhe kĩrĩa gĩothe angĩenda. Agĩcoka mũndũ gwĩtwo Mordekai atũraga kiugo gĩa gĩthũngũ gĩkugaga atũraga apĩcaga kũpĩca nĩ ta gũhĩtũka ũgathiĩ ũkahĩtũka na ndikĩoĩ kana nyũmba ĩyo nĩ ndirisha yake nayo nĩgetha ethiteria mũrora arora akona mama we akona no arahĩtũka one nĩ gũtuta aratuta harĩa no aratuta haha nja. Nĩ kĩrĩa kĩaririkanagia Esteri mama anjĩrire njĩtagwo Esther njĩtagwo Esteri mama aranjĩrire ndikoige mũhĩrĩga witũ mama aranjĩrire njathĩkage. Rĩu maũndũ macio nĩmo marathiĩ na nĩkĩo gĩgũtũma Mordekai arahĩtũka akahĩtũka rĩngĩ gũtikae kũgĩa kahĩtia ethiteri angĩka
roho wa Ngai arogocwo mwathani Jesu witũ arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũthĩnjĩri rĩu ithandũkũ-inĩ ehumbĩte nguo ya ikũnia ena ruo rwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩatũmire kĩanyarirwo mũthĩnjĩri nĩwe Moridekaĩ harĩa gĩtĩ-inĩ no gũthaithana arathaithana na nĩgetha tũtũre tũmenyereirwo nĩ Ngai wona waroria maitho maku warora Jesu okorwo kwendaga gwĩka ũndũ ũtarĩ mwega ũgatigana naguo maitho maku matuogana na ma Jesu no nginya ũgarũrũke mahinda marĩa Petero maitho make macemanirie na Jesu arĩkia gũkana mwathani maitho matũngana na Jesu Petero nĩ kũgarũrũka agarũrũkire na nĩkĩo Ngai arenda atĩ twarora maitho maitũ tũkaririkana mũthĩnjĩri ithandũkũ-inĩ Jesu nĩ araikara akĩhĩtũkaga harĩa we ũrĩ nĩ arahĩtũka nyũmba-inĩ gwaku nĩ arahĩtũka wĩra-inĩ nĩ arahĩtũka wĩ bara ũgĩtwara ngari na nĩgetha maitho maku mamũrore okorwo kwendaga gwĩka ũru ndũngĩka akorwo kwendaga kuga ũru ndũngĩka mwathani arogocwo nake mũndũ gwĩtwo Hagai ũyũ nake nĩwe roho mũtheru roho wa Ngai nĩwe ũmenyaga kĩrĩa Jesu arenda na kĩrĩa gĩkenagia ithe haleluya koguo indo iria arakũnengera gakuo karĩa oĩ nĩ gakenagia Jesu arakũnengera gakuo karĩa oĩ nĩ gagũkenia ithe arakũnengera tũindo twa kwĩhaka tũrĩa tũngĩkenia Jesu tũrĩa tũngĩkenia ithe na nĩkĩo rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinya mũthenya waku wa kũingĩra kwa mũthamaki ndũgakorwo na kaũgũ na nĩguo ũgakorwo wĩ wa kanitha twathoma thĩinĩ wa Efeso ũrĩa ũtarĩ na kaũgũ na ũrĩa ũtarĩ na gĩko mwathani arogocwo Esther agĩikara kũu na mũndũ ũyũ wamũroraga Esther nĩ amwĩhokete o kĩrĩa arĩmũnengera nokĩo mũndũ ũyũ nokĩo oyaga kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na hau mbere kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa yakinyire ya Esther rĩ nĩguo kiugo kĩroiga gwĩcia nĩ hau 15 rĩrĩa yakinyire hĩndĩ ya Esther rĩ atĩ erwo eyoere tondũ o mũndũ oyaga kĩrĩa ekwenda o mũndũ etagia kĩrĩa ekwenda akamenya ũrĩa akenda gũthiĩ mbere ya mũthamaki no mũndũ gwĩtwo Esther ndarĩ kĩndũ etirie tiga kĩrĩa aneirwo nĩ Hagai mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ amenyaga atĩ Hagai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkenagia mũthamaki Hagai atũrĩte arutĩte wĩra kwa mũthamaki na koguo nĩoĩ kĩrĩa gĩkenagia mũthamaki nĩoĩ indo iria angĩkua iria ikenagia mũthamaki koguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ndethurĩire kĩndũ mwathani arogocwo kĩndũ kĩrĩa mwathani arenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũtigwĩthurĩra indo tondũ nĩ irathurwo nĩ andũ arĩa angĩ cũthĩrĩriai muone airĩtu aya angĩ nĩ mathuraga kĩrĩa mekwenda no Esther nĩ amenyaga ndarĩ moko na akamenya moko-inĩ mega na koguo gweterera gũthurĩrwo tũtikae kwĩgerekania na andũ ũrĩa mareka tũtikae kwĩgerekania na andũ a ndini iria ingĩ ũrĩa mareka tũtikae kwĩgerekania na andũ ũrĩa mareka maruga-inĩ mao ona ithuĩ ahunjia tũtikegerekanie na kĩrĩa kĩrario nĩ ahunjia arĩa angĩ twetagĩrĩre kĩrĩa tũraheo nĩ roho wa Ngai nĩ tondũ roho wa Ngai nĩwe ũramenya ũrĩa Jesu arenda andũ akemerwo roho wa Ngai nĩwe ũramenya kĩrĩa Ngai ithe witũ arenda kiugwo na koguo twaikara ũguo no tũrĩkenagia roho mũtheru na twakenia roho mũtheru na ithuĩ tũkegwatĩra maũndũ mothe mũndũ wĩtwo Esther gwĩkinya mũthenya agĩtonya kwa mũthamaki haha Ngai nĩ gwĩtĩkĩria etĩkĩrĩtie ũngĩũria gatagatĩ ga atumia yothe na mũthamaki ona ndeto ici aheirwo ciakĩrĩ o njaganu tondũ nĩ ũrakĩona o mũthenya no nĩrĩa hakinyire he Esther mwathani arogocwo ndeciririe ũhoro wa mũndũ ũngĩ ndeciririe nĩ tondũ favor ya Ngai kana gwĩtĩkĩrĩka kwa Esther kũrĩa etĩkĩrĩkĩte kwaheanĩtwo kuma kwĩ Ngai nake Ngai aroiga nĩ egũtũhe gwĩtĩkĩrĩka
Nekio leo nagwo ni andu makarigwo atiriri kai hihi andu aya ri kai o kari atia kai andu aya o kai makoragwo mahana atia kai mutumia uyu ri soso uyu tondahana soso ari angiri kai goimete ku matiramenya ni Ngai ukuhete gwitikirika ni Ngai ukuhete ona kawira karia kanini waruta gakonwo gekega gukira maria mararutwo ni andu aria angi henderia waria kiugo giaku gigetikirika gikahota kirira kiothe kia Ahithofeli. Mwathani arogocwo ni tondu wa gwitikirika ni kuri ohetwo ni Ngai. Undu ungi Mwathani mahinda maya we training kahinda maya urahariririo ni mahinda mangi uraiguaga atiriri ona kuharirio uko na training ici ni irituhire muno. Tari mawira maria turutaga ri tutindaga tugitrainwo na training ire kore imwe thoire gukira iria ingi tondu tere oigwa gitwo CPR uguturia maru na maru mamwe matihotaga gukira no ango ni uguikara hau no nginya uturie maru macio na nigetha we nio uri ungika ungienda guteithia mundu no akoro ni ukwenda no nginya wetikirike koguo training imwe iria turaheo ni Mwathani ni ndito na ni cia hinya no ndu kuri ni atiriri training icio ri wona wetikira gutrainwo nginya muthia ri no uri hotana warega gwetua kimenyi tondu Esther ri mundu gwitwo Hagai ni angiamwirire uria gwika ni angiamutarire no Esther angiageire na kiongo kiumu oige ndegwitikira oige ndekwenda indo iria araheo ni Hagari no gutigana angiatiganire nake mundu gwitwo Hagai ndangiamwirire na hinya no kumutiganiria angiamutiganirie koguo gwaga gwathika kwa Esteri ni kungiatumire orwo ni hinya na atuike mundu wa kunyararithio gitumi no waigua Mwathani ndari hindi atutwaraga handu nigetha tukanyararwo. Amen. Kuria guothe Mwathani angikugereria maundu-ini maria angikugereria ndari kundu akugeragia nigetha ukanyararwo ndari kundu akugeragia nigetha ukaregwo ndari kundu akugeragia nigetha ukoragwo ni maundu maria mekuo no riri twaya gukorwo ati riria Hagai aratwira undu tutiraigua riria Hagai aratwira undu ithu tutirathikiriria kwina inegene ringi muno na tutingimuigua ria aroiga kana ni turegete kuhe Hagai handu ha guikara ni undu Roho Mutheru ndangiikara nyumba itonyetwo ni ndwira na koguo akorwo thiini witu ni guraikarwo ni ndwira ni kuraikarwo ni mehia Roho wa Ngai ndangiikara kuo na Roho wa Ngai akorwo ndangiikara kuo ndukiri hindi ungimenya uria Roho wa Ngai arenda nduri hindi ungimenya uria Jesu arenda nduri hindi ungimenya uria Ngai thi arenda na koguo kihiko-ini ni ugacererwo undu uria ungi ni atiriri toguo aturaga Moredekai ahitukagira haria ri nake mundu gwitwo Hagai eguku na Esther ri niguo Roho wa Ngai aratwira ati kiugo thiini wa Biblia kiuga ati nie ndikamutiga ati naguo andu aria thingu marituraga ni undu wa gwitikia. Mwathani arogocwo ugetikagio no tonete ethitari agetikia kiria araheo ni Hagai nikio kiega na muthenya uria urikinya gwa gutonya kwa muthamaki ni arikorwo haririkite na ni aritonya na ni aritikirika ni wirorwo ni hinya ona koiga ati atumia yothe ni kiratuma nie ndecirie ni ngahotana ni kiratuma ndecirie ni ngathurwo no nginya tuture na undu wa gwitikia no nginya tutraini kana turute meciria maitu kwagaga guthie na maundu maria turona kwagaga guthie na maundu maria turaigua no tugathie na uria kiugo kia Ngai kiroiga na tukarogama na kiugo kia Ngai na nigetha gikaruta wira thiini witu. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu gwitwo Esther ni guthikiriria amataro maria ataritwo na akamenyerera ndakariganirwo nakio kiugo kia Ngai ri kiroiga atiriri nigetha ngithi kurikia tondu mathaa maitu no mathiru. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati na ithui tutikae kuriganagirwo ni gucemania kaingi ta uria andu mamenyerete
na reke tuthome kiugo kiu nigetha ndikie nakio thiini wa ibuku ria Ahibirania Ahibirania 10 Ahibirania 10 na kamuhari ka 25 ningĩ tũtigatige kũngana hamwe ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete gwĩkaga no kaba tũhatanagĩrĩrie na twĩkage ũguo o makĩria tondũ wa ũrĩa mũkuona atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkuhĩrĩirie. Gĩthomo kiugo gĩa Gĩthũngũ gĩkugaga atĩrĩrĩ atĩ twĩkĩranage hinya na tũmanagĩrĩrie. Na rĩu kiugo kĩrĩa ngũragia nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtikuonaga rĩ tũgũkũmĩrĩria wĩkũ? Angĩkorwo we ndũmenyekaga kũrĩa ũtũire rĩ ũgũkĩũmĩrĩrio wĩkũ? Na rĩu ta nyina wakwa yaruta ũira oiga ũrĩa Ngai aramũhoni atangĩanjĩtire anjĩre nĩ mũrwaru rĩ ingĩamũhoire kũ? Ona ndingĩamenyire nĩ mũrwaru na nginya noguo twamũhoeire ona nginya gũcoka kũmwĩta na gũkinyĩra gũtingĩonekire. No nginya tũkorwo tũnyitithanĩtio na ngoro ĩmwe nĩgetha twĩkanĩre hinya. Tũrekanĩra hinya na rĩrĩa woka we ũhanĩte tũngĩtũgũga, rĩrĩa ũngĩona ta training ĩritũhire mũno, rĩrĩa ũngĩona ta maũndũ makũritũhĩire, woka haha ũkagĩa mũndũ ũkũruta ũira, ũkagĩa mũndũ ũngĩina rwĩmbo, ũgekĩrwo hinya, ũkainũka wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa woka gĩthomo kiugo gĩkario, Ngai akahũthĩra ndungata, kiugo gĩkario, ũgekĩrwo hinya, ũkahota gũthia. Mwathani arokumio. Na ithuĩ rekei tũtuĩke andũ mangĩhota kuoywo gĩthima kĩrĩa kĩrĩnyuagwo nĩ mũndũ ũkũrĩtwo nĩ mwĩhoko akagĩa na mwĩhoko. Nĩ tũtuĩke gĩthima kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ rĩrĩa araigua maũndũ nĩ maritũhire akoya thimũ aga gwĩta, nĩ aramenya wona gwĩta nĩ ũgwĩtĩka na wetĩka nĩ mũkũhoya na no ekumĩra thĩna-inĩ ũrĩa arĩ. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũtikae gũte ngwatanĩro ya gũcemanagia kaingĩ. Nĩyo nĩyo ngoma amenyete, akamenya andũ aya macemania nĩ megũtoria, andũ aya macemania nĩ hekũgĩa na hinya wa gũtoria. Kĩrĩa ngwĩka no ndĩmagithirie wendo wa ngwatanĩro nĩgetha maninwo. Ngai witũ arotũteithia. Na mũndũ wona wamenya atĩ wĩ handũ ũrĩ, tiga gweterera andũ magagũcaria, mete o mere ũũ nĩguo ndĩrathiĩra, maũndũ manditũheire mwena ũyũ, ndeithiai na mahoya. Ithe mũtikũririkana ona mahinda marĩa andũ a Ngai marũaga mbara, nĩ ũkũririkana ona Joabu makĩrũa, oraga thigari a cigayania, inyuĩ thiĩi mwena ũyũ na niĩ thiĩ mwena ũyũ ũngĩ, mbara ĩngĩnditũhĩra nĩ ngũmwĩta na inyuĩ andũ mũritũhĩra mũnjĩte. Koguo ũguo nĩguo andũ a Ngai tũkwetwo, atĩ rĩrĩa haro yaritũha no njĩtane na njuge ũkai mũndũithie. No twĩkire ũguo angĩkorwo nĩ tũrĩ ngwatanĩro, nĩ ũndũ mwandĩki kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ gũtingĩhoteka andũ matarĩ ngwatanĩro andũ kũrĩkia rũgendo angĩkorwo matirĩ na ũrũmwe kana na ngwatanĩro. Nĩyo ngwatanĩro nĩyo ngoma arenda gũthũkia. Ngai witũ arotũteithia. Koguo mahinda maya Jesũ witũ nĩ gũcoka aracoka. Na Jesũ witũ acoka arenda gũkora kanitha mwega, arenda gũkora kanitha ũtarĩ na maroro. O ngwatanĩro-inĩ no ngĩona gĩtambaya gĩakwa nĩ kĩinamu kana ndĩna mĩcũrĩ ĩrenda gũtinio, na no ho ngĩnjĩrĩra. Mwathani arokumio. Na akorwo nĩ ũrona ndingĩrĩka rĩ, Ngai nĩ akũhete hinya wa gũturia maru ũmwĩre maũndũ marĩa ũrona. Na ta mũndũ ũrĩa ndanamwĩra maita maingĩ, mũhunjia watũraga thiaga gũcera kwa mũndũ mũrango wahingũra akagamba ng'e, akaigua akĩritũhĩrwo. Ũgathiĩ gũcera mũgambo ũcio wa kuma metha-inĩ gũthiĩ riko, ũragamba nginya ũkamũthumbũra. Mũhunjia ũcio akĩmenyire nĩ ngwĩka kaũndũ, tondũ ndemwĩra tondũ amwĩra ahota kũmũritũhĩra rĩ, okire na maguta ahithĩte igoti-inĩ, akĩnyita rĩrĩa mũtumia athire riko, mũthuri agĩũkĩra na ihenya na agĩkĩra maguta kũrĩa tũhĩnji-inĩ, tũrĩa tũhĩnji-inĩ tũrĩa tũhingaga.
maguta macio makihoreria inegene riria riothe riaturaga kuo koguo kuma hindi yo muthuri ucio ka nyumba yo agitiga kuigua inegene riu ukimenya ni andu aigana mokite nyumba yo na makaigua inegene riu na magathie o mundu ahagaga na ekayo murango ya kama tangikira murango maguta nikina waya arireka murango tindo kinegenaga ndothie na maguta uhithite na ndugathie ukionanagia ndugathie ukiuga no akiona maguta ma ndathi goitiriria hindi yakwa mwere wa ithe witũ tondu ni kuragamba murango kana riu ni uramenya ni ndiraitiririe maguta kwa mwere wa ithe witũ ni murango ndugamba mwathani ndarenda uguo arenda tutuike agoitaniriria maguta henji-ini cia ngoro citũ mundu no ri ungi mwathani arogocwo Ngai witũ arotuteithia ni undu ihinda ni rikinyu na mwathani Jesu ni guka aroka na ni aracuthiriria na ni arenda ithuothe tutuike agugatonya Ngai turugame thaa ciakwa ni ciathira mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twakurathima ni twiga ni wega Ngai we uyuretwo ni tha onoka yurwo ni utugi Ngai ni ndaguthaitha ucothereria ngoro citu na maroho maitu mwathani kuria tungikorwo tuthiete Ngai wa muo tutegucothereria Jesu Kristo kuria tuthiete mwathani tutegutwekera uria turerwo ni roho mutheru tuthambie no tuhande Ngai tuteithie no tuhe wendo wa kumuiguaga tuhe wendo wa ngwataniro mwathani tuhe wendo wa gukwenda Jesu witu tuhe wendo wa kwenyihia mwathani tuhe wendo wa kuigua uria twerwo mwathani nakio kiriganiro gitikanoneke thiini witu ni undu ne tumenyete wa kiriganiro ni ugwati ni ndarathima andu aku mwathani ndamarathima makiumagara baba ndamarathima makihunduka baba ona magicoka micii kwao ona ria marathikiriria raini-ini ni ndamarathima Ngai urweka andu aku wega baba kiumia giki uromonekera matuga no tugi wa magagania Jehova naguo hinya waku Ngai wa muoyo uroikorokerera tamae mena muoyo na nigetha ona macoe kugia na muoyo na nigetha Jesu muthenya uria uricoka turikorwo tutaraneirio na kanitha utari na maroro kanitha uyu utari na giko Jehova na nigetha tugatuika Ngai hamwe nawe twacokia ngatho na twakurathima o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witũ twahana twacokia ngatho na riu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya roho mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai amũrathime amen.